Mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ cia makiri ma athii, irema na nguraro hamwe na gũtiga ciana nyingĩ irĩ cia ndigwa. Kũringana na ũthuthuria, mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩcũngagĩrĩrio nĩ matereba aingĩ gũtwarithia ngari marĩ arĩu. We are driving when we are sober. We have had too many accidents and we are losing too many lives. You saw the lives of so many young people from Kenyatta University and what is happening on our roads. Too many accidents. Mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathi augĩte atĩ mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ ĩcũngĩrĩirio nĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Rĩu Dorcas akĩũria matereba kwaga gũkorwo makĩnyua njohi rĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo kũhonokia mĩoyo ya athii. Urging road users to be very careful. And I talked about this alcohol and substance abuse. O Pastor Dorcas nĩeranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra njohi thumu nĩ yahuka na rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ nĩ rwagacĩrithio. Right now, we see very many of them are turning around and they are being transformed. Many of them are in the rehab centers, and others we are put them in the in TVETs, skilling them so that when they come out, they will enter as addicts. They come out as men and ready to go and give a contribution to our nation. Ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa tene wa Nakada John Mututho augĩte atĩ njohi thumu bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũtha rĩnene harĩ ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Rĩu agĩikia rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩa gwetha kĩhonia kĩa naihenya nĩguo gũtigĩrĩra njohi thumu nĩ yahuka kaimana. Admit it, this is war, and I'm calling on President Ruto to come and not only declare alcohol a national disaster, but also set mechanism for martial action. Kũringana na Mututho, mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩcũngagĩrĩrio nĩ matereba gũtwarithia ngari marĩ arĩu, gũkũ akiuga atĩ njohi thumu ĩngĩkorwo ĩkĩhukio kaimana, mĩoyo ya makiri ma athii no ĩkorwo ĩgĩthaitĩrwo. Percent of all people in the morgue have something to do with alcohol. All those accidents at Salga have something to do with the drugs, alcohol and prostitutes. This is a fact. So we are at war with ourselves. Ngĩribotera Mũthingi TV, Ngĩtwo Wambui wa Mũgo.